Thenge muno ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya muthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa gũtha kana gambling kana kũigĩrĩra na nĩ twerwo gwĩtagwo gũtha ciũthi kana gũtha ndama. Koguo nĩ tũigua atĩ ũhoro ũcio wĩkuo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na he gĩtũmi gĩa gũikara thĩ na tũwarĩrĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũrĩa hihi ũhoro ũyũ wa gambling ũra affect mĩtũrĩre witũ na njĩra ĩtarĩ njega. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Nyambĩrĩrie nawe Madam Florence. Gambling rĩ ĩcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ kana ĩrĩ maumĩrĩra mahana atĩa? Gambling kana kuthaka kamari kana kuigĩrĩra ũguo wauga nĩ gũcenjagia mĩtũrĩre itũ tondũ rĩmwe wahota kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo addiction. Addiction nĩ kuga atĩ o wokĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreciria o wona mbeca iria wona ona wakorwo nĩ tũbeca tũnini ũreciria wewe ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ kũigĩrĩra nĩgetha ũmultiply mbeca icio ituĩke nyingĩ. Number 2, andũ marambĩrĩria kũtha kamari kau kana kũigĩrĩra nĩ makinyaga bado ũgakoraga rĩmwe nĩ ũramenya wotha to nginya ũrĩe rĩmwe mũndũ wotha agakũrĩa ũgakoraga rĩu nambĩrĩria gũchase that loss nĩgetha onekana nĩ kũbota kũrikava mbeca ciake. Actually nĩ kinyaga bado nginya ĩgatuĩka so addictive ũgakoraga nginya mbeca iria ciothe wona gũtirĩ kaũndũ kangĩ ũngĩciria ũgakoraga nginya rĩngĩ mũndũ nagire kũgũra irio gwake ciana nĩ ciagire gũthiĩ cukuru tondũ bĩndĩ ciothe wona mbeca ũreciria ũrĩa ũgũtamũka kana ũrĩa ũgũteng'era ũthiĩ kĩũthĩni ũthiĩ wĩigĩrĩre nĩgetha mbeca ciaku nĩgetha wonekana nĩ ũkũthũkũma mbeca nyingĩ gũkĩra icu. So in short nginya andũ nĩ mararemwo nĩ kũruta nginya wĩra ũgakoraga nginya mũndũ amona nĩ maraboya ũgakoraga mũndũ karabeg kuma kwĩ relatives ciake kuma kwĩ arata make ta rĩmwe ta twĩnuka gĩcagi ũkoraga rĩngĩ anake no kamarakwĩra beka gabije kau ona tika kũthi kũgũrĩra mwana iria kana mũtu nĩgakũthi kuigĩrĩra nĩgetha onekana nĩ kũrĩa mirioni imwe kana nĩ kũrĩa ngiri cigana ona. Ta rĩu kwĩ mwanake tũraragia nake aka-explain akanjĩra ũrĩa gambling ĩ njega tondũ kwĩna friend yake atĩ arutaga wĩra wa boda nake te arathire araigĩrĩra ararĩa ngiri 7,500. Ndiramũria 7,500 tu atĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩratũmire nginya age kũruta wĩra ũngĩ mũthenya ũcio tondũ na thũkũma ciringi 7,500. Ndiramũria 7,500 pengine ona ũngĩthi kũrĩha bici ya mwana no ũrĩhire bici ya tamu ĩno ĩmwe but nĩ ũndũ wa excitement ĩyo ũrakorire nginya wĩra na araregire kũthi rĩngĩ ndaracoka kũruta wĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa excitement ĩyo ya mbeca ici nini. Koguo nĩ ũgwati mũno na nĩ tũrabatara gwĩciria bũrĩa tũngĩbota gũteithia andũ aitũ nĩgetha maume thĩinĩ wa gambling mambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa mekũbota gwĩaka na build wealth. Professor, nĩ kũrĩ gambling njega tondũ nĩ tũigua rĩu atĩ no ĩtuĩke addictive, nĩ tũigua nginya andũ nĩ maratiga wĩra, nĩ kũrĩ gũtha kwega? Ingiuga atĩ mawega ma gũtha nĩ manini mũno, maũru nĩmo maingĩ na nĩ twatarĩrio mamwe mamo. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kambuni imwe iria ciũthaga rĩ kana ciũthithagia rĩ nĩ ikoragwo na project cia mũingĩ. Ũgakora rĩngĩ kambuni fulani nĩ ihotaga gũthiĩ ĩgateithia athaki a mũbira, ĩngĩ ĩgathiĩ thukuru ĩgaka kĩrathi kana ĩkarĩhĩra ciana bithi, ĩgathiĩ kũndũ kũrĩa rĩngĩ andũ matakoragwo na maĩ magekĩra maĩ. Koguo nĩ kũrĩ mawega mamwe na ningĩ ũkĩmenya ona thirikari no ĩgĩkoragwo na igoti rĩrĩa ũratũma SMS thirikari nĩ ũramĩnengera kĩndũ, rĩrĩa wotha wacinda thirikari ĩrĩ na kĩgĩna. Ũngĩrora nginya mabũrũri ma nanja to ngĩthiĩ United States of America city ta Las Vegas yakĩtwo nĩ maũndũ ma gambling, it's like the world center for casinos and gambling. No harĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrotha rĩ, mũndũ wothe ũrotha nĩgetha atonge akoragwo hingo ciothe akĩhinyĩrĩrio tondũ mbeca ciake ciothe irathiĩ na itiracoka. No mũndũ ũrĩa ũthaga nĩ ũndũ wa gwĩkenia for fun once in a while
ucio mundu nderigirire ati acinde na nä kå rä må ndå å ngä nake å thaga tondå nä oä kambuni fulani nä ĩkoragwo na kagä na ä twaragä ra må ingä akauga wele akå he society through that gå thagio thä å cio nowe må ndå å rä a wä kaga å guo nä getha ekenie å cio nowe å ngä korwo na advantage harä gå tha no må ndå wothe å rageria gå kinyä ra å tonga harä gå tha akoragwo hingo ciothe arĩ at a disadvantage tondũ toguo twerwo nĩ Florence mũndũ ũcio eciragia okĩra kĩroko akwambĩrĩria gũtha ecirĩtie atĩ hwaĩ-inĩ nĩ agũtonga aga gũtonga rũciũ agokĩra akambĩrĩria gũtha nĩgetha akinyĩre icio irorire koguo hagatuĩka rĩu nĩ koguo ũgatuĩka mũtugo na ũgatuĩka o ũguo ũiguire Florence yauga atĩrĩrĩ nĩ mũtugo ũmwe wa arĩa mũndũ amenyera nĩ aremagwo nĩ gũtiga nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũgucĩrĩrio nĩ ũtonga kana kũgucĩrĩrio nĩ kamenyeri kau ĩgatuĩka addiction. Thengio muno Kenya bethi kuri ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio mũndũ ũrĩ na kĩũria gĩake kana mũndũ wĩna woni wake nĩgetha tũcoke kwĩ Madam Florence. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Njeri niĩ njĩtagwo Milka Wanjiru nyumĩte kũrĩ gũ county ya Murang'a no ndĩgĩikaraga mwena wa Juja arĩa makĩhũthagĩra thimũ ici smartphone rĩ nĩkuo ndĩrona andũ nĩ marathiĩ na mbere mũno na gũkorwo makĩgambu na kamũmenyero kau efunjuge ti kega tondũ niĩ hakwa mwenyewe ndanyitaga kindu ndanyita no akimenya mundu e student ni ugikoragwo hinyirirekete muno ki muhuko karia wanyita watumiro ni muciari ukiga refunjigirire magana maya meri no ngomba ihwaini ni ngona kindu gia sapasita inama leo na efunjuge ti undu mwega indi ni ndacokire ngigitigana naguo. Thengio muno Madam Florence habit ino ri tukumicenjia atia ituike beneficial. Now, habit hiyo ni ona kumicenjia no bado no ritu tondu nduramenya bure kindu kingiraga mwiri tuga ati gukiumaga no ona tukirutaga haji iyo ti undu wi raithi muno tondu no nginya ritu ku preoccupy na kindu kingi no nginya tukwire ukure na alternative ya either alternative ira kuretere mbeca wakorwo ni gwikenia urekenia gwi keep busy no nginya ukorwo no ndura gu keep busy ringi ta maybe like ta business kindu kira gu keep busy ringi ta kana kuona employment nigetha riu wambiririe riu meciria maku wambiririe kumaruta kwi gambling wambiririe riu gwiciria maundu mangi now nigetha nijugire obau kabere nijugire nigetha tubote kuma bau no tubote guceria nginya njira cingi cia gu create wealth to nginya ti ukoragwa ni gambling tondu ona ungiroria maita maingi mundu agithi gwika gambling kana kuigirira maita maingi ni maria tuteaga maria wonaga ni mumani ni manini muno in fact ona ta professor auga tukoragwa tugitongia ene company ici ira conduct gambling so no twambiririe riu gwiciria buria tungiambiriria kwiyaka no wambiririe ringi ka biashara kanini ga gwikeep busy ugikorwo ndina wira ungi uraruta no wambiririe kuigaga wakorwa ni mbeca iria urathukuma uka budget ukauga na wakorwo ni gwika gambling na ndathukuma magana mairi kanjike gambling na 50 isi 150 njike kaundu kangi slowly by slowly no kubota gwiruta thiini wa ndwi thiini wa mutego ucio wa gwika wa kuigirira kana kugamble. Thengio muno Madam Florence. Reke twambe tuthithie hanini nigetha twacokererie tumenye atiriri Equity Bank marateithĩrĩria atia kana maranyitirĩra atia mundu mwithi na ni mundu angikorwo ni urahota kutha ciringi 50 o muthenya ri kuu ni kuonania ati ni urathukuma ciringi 50 o muthenya koguo ni marageria gutuonithia uria handu ha kuigirira ri kana onakorwo ni urakigirira uigirire 20 nayo thate ri Equity makwire uria ugwika nayo thutha kahinda gatari kiraihu.